Ihinda inini thutha wa President William Ruto na munini wake kwihitithio gutongoria, mamwe ma macira maria mateanĩirio nĩ igoti ni wa munini wa President Rigathi Gachagua wa ciringi bilioni 7.4. Na ona gũtuĩka cira ũyũ wateanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu, nĩ itua rĩekĩrire a Kenya njiriri cia mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũrũa na ungumania. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ icoka iria ciothe irabatarania kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ arĩ nacio na koguo ndarĩ na kĩgwatio. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Aisha ikuhĩ kwerekerio marũrũ ma president nĩ arĩa augĩte matumĩte mbeca cia mũingĩ imerio nĩ kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias, no mbeca icio citirĩ ciaguna a Kenya arĩa marehaga igoti. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Kesi watoe na wao wenyewe watoke. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni. President akioneka gũkĩrĩra arĩa kũringana nake marahinga bara ya ungumania tondũ hĩndĩ arenda kwera ungumania ikinya gũtiagaga andũ a kũrũgama nao. I am actually shocked that anybody in Kenya, any person in Kenya can defend corruption, can defend wastage, can defend what has made this country go backwards. The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali, mabilioni inapotea. Tunaleta pesa ndio hiyo, tunauliza lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that. Amwe a arĩa mahiũrĩirie rũcemio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Josephine Ndũrũ hamwe na maabitha angĩ anene rũhonge-inĩ rũrũ. Ungumania rũhonge-inĩ rwa KEMSA watwarĩrĩire bũrũri kũrũo nĩ kandarathi ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Global Fund ya kũrehe neti milioni 10 cia malaria gũkũ bũrũri-inĩ. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tunakubaliana? And we are not going to compromise with anybody. Whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from. No na akĩrũaga na ungumania, President nĩ ahithũrĩtie mũhĩnga wake mũnene. There are people in our judicial system who are facilitating corruption by working with the corrupt. That is why certain cases go to certain judges, because they are part of the corruption enterprise and the corruption industry in Kenya. And I want to tell you, all these collaborators, we will deal with them firmly. Nĩ thengia wa president hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio kwĩranĩra kwehereria rũhonge rwa magoti mĩhĩnga yothe ĩrĩa yatũmaga maremwo gũkinyanĩria wĩra wao. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. These resources will support the bottom-up scaling of justice by increasing the number of small claims courts from the current 25 to 100. Na akĩmũrĩkaga aruti wĩra a thirikari, arauga ona mũingĩ ndũtigĩtwo na thutha harĩ kũhuhĩrĩria mwaki wa ungumania. Those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up. Nitakaza kamba kwa wafanyikazi wa serikali, lakini hata na nyinyi wananchi mkaze kamba upande wenu, kwa sababu ukiruhusu jirani yako aendeshe ufisadi atakosesha nafasi ya mtoto wako. Maroro ma ungumania marũmĩrĩire president nginyagia gwa Keja, na hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya kĩgomano kĩa magavana, aikari mamũtindĩkĩrĩirie anĩrĩre mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ kĩgirĩko kĩa arutwo arĩa makũngirio wara na mbeca ciao ikĩũrĩra merũirwo mweke wa gũthomera thĩ cia nanja. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio?
Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Thuguri ya kurehe maguta ma kuruga kuma thĩ cia nanja uria werikanaga kandarathi ciaheanirwo kuri kambuni kiumbe cia andu mari na arata thirikari-ini ni ingi itumite ya Kenya magie na nganja na itanya ria thirikari ya Kenya Kwanza ria kuhukia ungumania. President augite ndekuruta wira na mahahura na Kenya nimekuona cieko. Nasikia watu wengine wanasema nimethreaten mtu. I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya. Kiria a Kenya marehoka ni ati ciugo ndũrũ cia president ciĩgiĩ ungumania ni irakinyira aria magĩrĩirwo ni kuigwa niguo kwehereria thirikari yake maroro ma ungumania maria matũire marumirire ona thirikari cia na hau kabere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.